Nĩ mũciĩ wa Anmwende mwena wa Subukia, kaunti ya Ukuru, andũ a nyũmba makĩgeria gũtaũkĩrwo nĩ gĩkuũ kĩa mwana wao wa ukuru wa miaka 5 ũrĩa woragirwo na njira ya kĩriga. Kieha na maithori maria we utangĩhota gũtarĩria nginya o ene magũtarĩirie ikagũmĩra nyũmba ĩno. Kũrĩ mũthenya wa Sunday kana nĩ gathire kanitha ka mũiritu wakwa na gathi kanitha gatiacokire kũinũka. Tũgĩgetha mũthenya ũcio Sunday gakĩaga. Aihũirwo nĩ kĩgirĩko kĩnene, nyina wa kairitu kau Anmwende agatarĩria ũrĩa amenyithirio atĩ mwarĩ wake nĩ orĩte. Ndarĩ gũkũ mũthenya wa Saturday na tukionana na ciana ciakwa, ciana igĩrĩ, ũcio nĩ wa kerĩ. Gĩtiga ndagatwara saruni, ngĩgathondekithia njuĩrĩ na ngĩkagũrĩra iratũ. Ngĩmwĩra tũkona na Friday ndoka, akĩnjĩra nĩ Sabato ndona ndagatigire gatiarĩkĩtio njuĩrĩ. Haya, on Monday rũcinĩ ngĩhũrĩrwo, ngĩrwo mwana wakwa ndaronekana. Igeria rĩao rĩa gwetha mwana wao nĩ rĩa gũthire ihiga, na hau makĩandĩkithia riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Subukia. Tũgĩgetha gakĩaga tũkĩoya ikinya rĩa gũthiĩ borithi na tũgĩthiĩ tũkĩhũra riboti. Frigisheni ya gwetha mwana ũcio ĩgĩthiaga na mbere, nyina wa Shantel nĩ ahũrĩirwo thimũ na akĩrwo mwĩrĩ wonekana mũgũnda-inĩ ũmwe mwena ũcio wa Subukia, na koguo agĩthiĩ kũrora kana mwĩrĩ ũcio nĩ wa mwana wake. Ngĩhũrĩrwo thimũ, tukĩhũrĩrwo thimũ kĩndũ thaa 8, tukĩrwo tũthiĩ borithi. Gũthiĩ borithi nĩkuo ndathire ngĩgakora Land Cruiser-inĩ koragĩtwo, akometio Land Cruiser-inĩ. Ũrĩa tũrarorire mwĩrĩ twawona tondũ nĩ tũrakĩugire tũkwenda kuona rĩ, mwana ũcio athĩnjĩtwo ũthiũ na kũrutwo maitho, agathĩnjwo gũtinio nyama ũguo, agacoka akakũrwo maitho, na mwana ũcio nĩ arĩpĩtwo tondũ nĩ tũrakĩmũhumbũririe. UCPD wa Subukia Morania nĩ ugĩte atĩ ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere nĩgetha gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ kĩathingatwo. Kwa ihinda rĩrĩ, mwĩrĩ wa Shantel wĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya Nyahururu kũrĩa ũthuthuria wa mwĩrĩ ũgũtabanio. Wa Inooro TV.